Let us continue. We'll get him there. Mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima ikĩro na ũramati wa ceceni cia gĩthomo kĩa natharĩ, nĩho kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya Senate ĩgĩtongorio nĩ seneta wa Kwamũrwo Betty Montet ĩcemanĩtie na magegania ma kaũntĩ ya Nyandarua. These answers have really been simplified. We thought they were very straightforward, but there is no one answer we can say we got satisfactorily. Gavana Kĩarie Badilisha erĩte kamĩtĩ ĩno atĩ kwĩna andũ makĩria ma 100 arĩa mandĩkĩtwo ta karani ĩndĩ makoretwo makĩruta wĩra ta arutani a natharĩ. Karani aya matithomeire ũrutani, matirĩ na namba cia commission ya ũrutani na gũtirĩ na ũira wa atĩ nĩ mahĩtũkĩtie ikĩro cia gũkuhĩrĩria ciana. In Nyandarua, clerical officers are job group F. So these are teachers, job group F, but according to County Public Service Board establishment in Nyandarua, that's a clerical officer. You have hired clerical officers two on permanent and pensionable to teach in the nursery school. The most unfair thing that can ever happen. Can those staff be deployed to do anything else? Can you use them to be supervisors in your road networks? Can you use them to do other things, but not to touch the child? Ũthuthuria-inĩ ũyũ no kumbũkĩte atĩ gavana Badilisha ndoĩ nĩ arutwo aigana marĩ kaũntĩ-inĩ yake kuma natharĩ nginya gĩthomo-inĩ kĩa ngathĩ ya igũrũ. Nĩ ũndũ ũrigithĩtie maseneta makĩũria gavana akoretwo akĩheana atĩa basarĩ ya magana ma mamirioni ma mbeca kũrĩ arutwo arĩa atoĩ. And please allow me also to take Gavana no arutĩtwo mahĩtia nĩ gũteanĩria mĩtaratara ĩrĩa akorire ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari cia na hau kabere Nyandarua ĩrĩa yateithagĩrĩria gũtirĩrĩra gĩthomo gĩkĩ. Ũmwe wa mĩtaratara ĩyo nĩ kũhe arutwo a natharĩ irio. Ũthuthuria-inĩ ũyũ gũkiumbũka atĩ gũtirĩ kĩndũ ciana cia natharĩ cirĩaga ũmũthĩ kaũntĩ-inĩ ĩno. I'm looking at county capitation. They are giving 50 shillings per learner. If I do mathematics, I'm guessing that in Nyandarua they have about 25,000 kids, so they have spent 1 million and they're still not giving food. The parents of Nyandarua are giving 150 shillings for food. Igũrũ rĩa ũguo, aciari a Nyandarua nĩo merĩhagĩra bithi ya natharĩ 100% na thirikari yao ĩrendaga kwambĩrĩria kũmaũra mũrigo ũyũ mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna. Gavana akĩrahĩra gwaka irathi 30 tu cia natharĩ kuma rĩrĩa athurirwo, maseneta mamũthekereire kuona kaũntĩ-inĩ iria ingĩ kũrĩa ũthuthuria ũyũ ũtabanĩtio magavana makĩte makĩria ma irathi 500 hakuhĩ o kaũntĩ. Msalimia watu wa Nyandarua na muendelee kutulimia viazi to feed the nation, and please remember to feed your children. Kaũntĩ ya Murang'a no ĩthũrimĩirwo gĩthomo kĩayo kĩa natharĩ kũrĩa gavana Irũngũ Kang'ata atũgĩrĩtio nĩ mĩtaratara ĩrĩa agathĩkĩte ũramati-inĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Kũringana na maseneta, harĩ magavana marĩa mekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno gũtirĩ ũkĩrĩte gavana Kang'ata, na aroria maseneta mateithĩrĩrie gũkwamũra mbeca cia basarĩ iria cihingĩrĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩguo ahote kũrũnga gĩthomo harĩa gĩtigarĩte kaũntĩ-inĩ ya Murang'a. The control budget has not released county bursaries, and there's a huge uproar in Murang'a and other counties. And personally, I think counties providing bursaries is the right thing and the moral thing to do. Mbunge ya Senate ĩnyitĩrĩire atĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ yathũrima na yarũnga ũramati na motungata marĩa maraheanwo natharĩ-inĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ciothe 47. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.